Ngatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tele hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jenga witũ mwĩgũtwo manjĩta Jenga Wambui na mũthenya nĩ njuga nĩ thayũ. Wona Thursday ya kinya ũkamenya ũmũthĩ nĩguo twenda kũrora ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Jenga, karibu sana. Asante sana. Karibu. Uri okuo Mike. Ni ndĩkwĩndigwĩte kunu kana cere. Na ithuĩ tũrĩ okuo na nyambe njokie ngatho mũno nĩ gũtwĩta rĩngĩ twarĩria andũ aitũ na ngĩgeithia athikĩrĩria na twĩroreri harĩa hothe mangĩkorwo. Na nyambe family itũ nĩ tũruzĩte my aunt ta Monica wa Gĩcũhĩ harĩa Kajuko tondũ North nyakahurũka rũcio. Njĩre family pole. Anga nĩ mwatũtukia tondũ nani rĩ I've lost my aunt anyina ũmwe na my mother. Na kĩo cio tũkamũhurũkio nake rũcio gwĩtwo Gladys Wairimu wa Mathu. Yes. Amũkũrũkia kũrĩa Ndia. Poleni sana ona nyuĩ poleni sana. Kana karibu. Yes. Mothe nĩ maitũ. Mothe nĩ maitũ. Ningĩ twĩna mũrigitani ti Ann Wambui. Karibu sana. Asante sana. Waje kũigua rĩu tũgĩkũnania tũgwĩte Vui. Ũmenye rĩu no ingĩra Kimũrĩ proper. Kana bobo. Ndeiguire rĩtwa nĩ Mbũkio. Rĩtwa nĩ Mbũkio. Ndio ũrĩa riugaga. Rĩtwa nĩ Mbũkio. Na gũtirĩ rĩtakũragia mwana. Bata mwana akũre. Nĩ ndakena nĩ gũcoka. Karibu sana. Na gũkora ithuothe tũrĩ agima. Tũcokerie Ngai ngatho na njoke njuge atĩrĩrĩ, ciũria iria tũnyitĩte thutha ũyũ ndika ndagĩtarĩ nĩ ũnyitĩte ciũria. Nĩ ciũria iria nyitĩte thutha ũyũ nĩ nyingĩ. Piu. Thutha wa ndereti ĩyo ya Thursday. Ciũria nĩ ciũkĩte nyingĩ piu na kũringana na ciũria rĩ tio feedback nĩ kuga uria tureka nikuo kwagĩrĩire. Nĩ tura meet communities needs na nĩ turarĩria andũ aingĩ mũno na kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Families nĩ cinainĩtio mũno. Nĩ ndĩrenda mũno twarĩrie tondũ inyuĩka mũnyitĩte ciũria ici. Handũ tũikarĩte tũkĩarangia andũ maranja na nĩ mwatũ twariririe wega mũno Thursday na tukimenya maũndũ maingĩ mũno. Na twĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtumia aciara tondũ one of the cases rĩu ndareheirwo hau nĩ case ya kairĩtu kararĩkĩtie form 4 karaciara karagĩa mwana karate mwana ũcio mahuti-inĩ na aracoka mũciĩ. Rĩu mwana araigua gwakĩrĩra na kĩo aratinda akĩũrio nĩ aciari ake mwaneko. Mwana nĩ aragĩcokire arakĩrehwo mũciĩ. Na maya nĩ maũndũ tũiguaga atĩ ũyũ araciarire mwana aramũte, ũyũ araciara mwana aramũikia kĩoro, ũngĩ araciara mwana aramũthaya na aramũikia mabumba-inĩ. Ĩno nĩ process ya mũrimũ wa meciria kana no waganu. Rĩu hau no tuge atĩrĩrĩ nĩ combined, no hakorwo na waganu na no hakorwo na thĩna ũyũ no ũkorwo ho na harĩ kĩndũ twĩtaga baby blues, na baby blues nĩ developaga igathiĩ na mbere igatuĩka kĩndũ gĩtagwo psychosis, postpartum psychosis. Na tũngĩkinya haha tũragĩa na postpartum psychosis rĩ niho mũtumia kana mũciari agĩaga na kĩndũ kĩa denial, ũkaigua ndarĩ na bata wa kana gaka. No agate no tutingi overlook maundu mangi maingi mangĩkorwo haha kĩanda nginya social rĩrĩ araikaranĩtie atĩa na aciari yake. No korwo andũ aya nĩ maramwĩraga ithuĩ tutirĩ na bata na mwana na koguo haha kinya kũgĩa mwana rĩ egwĩka atĩa. Ningĩ no nginya tũrore atĩrĩrĩ ũkũrũ wa kairĩtu gaka rĩ ũkinyĩte ha gũkũra gwake meciria. Okay, rĩu tũgũkiuga nĩ agĩciara but nĩ mwana in fact nĩ teenager. Form 4 rĩ nĩ kuma 18 19 years na 17. Koguo rĩ gaka nĩ ga teenager, koguo nginya hakiri ciake rĩ itirĩ irakũra biũ. Na nĩona mũndũ rakinya nginya gũte mwana rĩ nĩ kuga nginya hena issue ya maternal instinct ti ngũrũ biũ. Ndagĩtarĩ Mike kĩrĩa gwĩkaga we are all hormonal creatures. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũkĩra gũkoma gũtinda tũkoragwo tũgĩcontrol nĩ nyamũ ciĩtagwo hormones. Na especially mũtumia anohanda
first of all tucoke thutha hanini ona tohete nda mutumia ni akoragwo control ni hormones nyingi nginya gutukira tondu every cycle ni mathiaga cycle na especially teenage na nikiona ringi tuire twakinya teenage years aciari ni magikoragwo na kahinda karito na especially ngikorwo hau mbere-ini ni harari gathina kanini riu ni gatuika magnified so mutumia o handari hormones ciake ni gucenjia na cianjia gucenjia ri especially iguthuka even muno kuma riu kahinda gaka ga kugia mwana tondu agia mwana ri ndarathie only hormonal changes ni arathie physiological na psychological changes iria thie noguo fuya ugari na oje tukiria I surrender no aigari ni matodo maundu maya mamwe tuonaga ri makoragwo me tip ya iceberg kwina kiundu kingi kirekikite it is most likely mwana ni arathiite rejection imwe nene muno tondu eohade munini regi aciari marecirigia ni guthi college regi ni marecirigia ni akahika tagite mwana all these igakorwo irumanirire nake mwana maundu mari athie ri na ukori ona ni kana kararera kana ri ni ahiana ki na uguo aiga nima gukorwo mwana uyu ni undu wa stress iria rekiritwo ri considering that is stable mentally tondu ni akigeire na ni ohire na ni ageire mwana ri ekwanjia tari depression na twiraga andu murimo wa meciria uhiana cancer uhiana any other disease neuro stages na to mwana da screenirwo ririo hete ndari na ni agia rigu kana mwana na ni agia na even magnified ati ni atuika na rejection ire na kiria rona basically ni mwana uratuma amenwo so what to do mwaga gucunga depression ona no ithie to manic depression na no ithie to psychosis ahiana ni aguruka ni afuya na nikio wonaga especially magikinya handu gutire ona nyamo tucoke nginya nyau nguku ona anything igia in their normal senses igitihia mwana ona nguku ikomereirie na tucio ngithi kuhutia ni gukuhura tiga nyau kana maundu mau mangi so hari mundu gukinya hau ndari ni murwaru meciria ona more than anything else na kiria ciaria magirirwo ni gwika ri na toaya ni aciari othe mena ciana iragia ciana ri to mundu taikinyitie twendi ni mwana to be you know ne magiro ni kwajia guskirina gaciana ici na ithuĩ tũrĩ arigitani tuko tu very very careful wareherwo mwana mundu anybody who walks in tiga tu kumuona kiumbe ajia kumurora meciria to andu ni marwarire people are very sick ciekori uraigwa na gukumatura inere gutire mundu no mongeka kiruta kiu so mwana uyu ri ni kurwara meciria mwana uyu ni agirwo ni kurorwo tondu nyina kana muciari uyu ni akigirwo ni kurorwo tondu wona makiririria thina na tondu thina umwe wa thina wa meciria ni ati family tuhithaga gutire family enda kumenyeka ko kwina mathina ma meciria kaba mamenyeke mena magiaka manyumba magikatia but in between nyumba they are crying they are bleeding ni meciria maria mirimu yukire ki magirirwo ni marore muciari uyu athie onwo thibitari athie eko counseling if counseling ni gukire marito moso otwirio ra wonekanite meciria counseling does better gukira dawa in most cases no nyingire ni ikobainagwo ono ni counselor aonekana dage kwa kitumiro psychiatrist todo if you don't watch no ni aratetwo ria kere ni kuragwo ari uraga mwana ucio na family yo ndikahona kirema kiu to megutura maririkanaga so ni maru ni atwarwo athia thondekwo ni mundu murwaru meciria he kiuria kingine kire yumiria ha wa mbere he mundu twateithirie witagwo Ann akauga hi Njenga am Ann from last Thursday salimia madaktari sana na waambie they really helped me thanks a lot asante sana kiuria kia modo arauga good morning my wife becomes gusiare da kuanya mutumia wake ne arekagia kidogo but arauga my wife becomes mental when she's pregnant ni agurukaga ohada hahate okay tiodo mugani na no gwo ndagitari ugatirire uhoro wa hormonal issues kindu giki kireto hormonal imbalances ni kindu kimwe gicontributaga muno arafu ni tucoka tukarora thutha tukoria atiriri murimu uyu wa meciria ri ni ukaga
thiini wa family iria uthia thibitari ukoria atiriri guka wanyu ri ni ari sukari susu wanyu ri ni ari sukari ukona ni kwanyu ni kuri pressure ni kuri pressure koguo ri ni turoraga tutha tukauga atiriri he kindu twitaga history in the family ukona ngikoro mamu wao ni ari thina uyu ringi kana in the family aria very close ukona ringi tata wao kana susu wao especially line ya matano kungikorwo ni kuri history teyo ri mutumia no akoro hau arafu ri ni kuri na kindu gitagwo related history of the previous pregnancy angikorwo ndege undu ni ugokikire ri ona deno ege very prone kana ni ari ugwatine makiria niki gitwaragiriria ate atwike riu na mekumuhitate taruta to roga what can we do the last pregnancy was very hectic. She would even go and start kuzurura in the streets. Me gwika maundu meri. Number one, mabe mone mena ciana cigana marenda cigana na kuraria. Iva ngikorwo mena ciana ni maiganitie ri, this is the family ira iragwo maikare the ma discuss family planning na haha make probably permanent form of family planning. Number one. Number two, agihitia kiohe ndari tondu no ko hi family yao ni gukurera kurari u ni mundu kwenda kubangirwo kamubango ino ni thabari kwenda mabangane. So kuma makimenya me hakuhi kuhanda mundu uyu ni ekwenda kurumirwo ni andu atatu. Basically ni ndigitari wake ni ekwenda akirumirwo either ni psychologist kana psychiatrist na ni ekwenda ndigitari meta gynecologist tondu uyu aforoaga kindu twitaga complicated pregnancy. Ici ni ta mutumia uria ugia pressure uria ugia sukari ugia mathina mangi ohete nda na so me kwenda kuma tene kuma makibanga mambe mathimo ne ndigitari mono ni ndigitari wa mecia tondu the good thing is na advent na origitanire ni kuri na ndawa cia murimo wa meciria angiheo na heo ri irumirirwo ni psychiatrist na gynecologist wake ri ni gukosie safe hari mwana tondu rimwe ri tutienda gucihana ndawa ici no kiregika ndawa ciothe ni uroraga risk egeko benefit ni rautwe risk ri akone arateithika gukira ugwati wa kwiruta muoyo kana ingikuruta ari ange muoyo kana mwana ri then it's better kiheo ndawa so kirigimera family ogwo matirikitie ni mathie thibitari mono ni ndigitari wa marifa kuri ndigitari wa meciria mamwerethere uria marabanga na ke ndigitari wa meciria no ko kumera gikeni uguo tuguko turi eri nie na ndigitari wa kumatara aria meta psychologist then ni ari heagwo ndawa kiaragirio akimonitagwo na pregnancy yori ndikwonwo ni ndigitari wothe ni kwenda kurumirirwo ni ndigitari gynecologist aria mathomeirio uhoro ucio tondu mutumia ucio ni complicated na urua kuhanda na fuine kwa ni kiondu it's good when it rust hata guthie uguo muonete uguo maundu mange maumire na hau mbere na ni mukarora na kuona nikigwathire so ni athie mono ni ndigitari ucio na ndakaetigire tondu yonanio na tugikura turi anini kuri andu makoragwo na matura-ini maitu mahiana uguo na ciana riu ciana ni nene if they handle that tondu ugi uria twina guo riu ni ukirite hindi yo ri will be okay yes the Kenya benyongerere uguo ndagitari uga riu ri ndagitari ameja na medical part andu aria atatu mutumia uyu arabatara tutingi overlook family at least hari case ino ri ni mamenyete ni moy uguo niguo gwekekire na hindi no ni gwekeka na no gwikike uguo hindi ingi koguo mutumia uyu ni arenda family support ni arenda angikorwo ni hari sister ri ni okay ikarage nake nona all round tondu arire hindi no ahana kiongo ta kia ruga ri hena twana tungi na no hari indo twitaga riri predisposing factors kweli ni kuri history no ni maundu mariku maya maratuma kiongo kihane ta kiahana uguo kiahana no korwo mutumia uyu ri capacity yake ya kuhandle maundu ri ndangihota kunyitaniria kana gaka no wewe na ng'ombe no wewe na muthuri no wewe na mother-in-law no wewe na kanitha no wewe na chama no na maundu macio mothe memoko-ini ma mutumia umwe arafu gwacoka gwokanda kwagia na hormonal imbalances koguo ni tukwenda turore atiriri ni indo iriku ingi iratiriga okay arafu ri mutumia nigetha tumuteithie ri twana tutu tungiri tukuroro no ni tukubatara ringi twambe tweherie twana tutu tungi tondu hindi ria kiongo kia ruga ri ni egukorwo ari a risk kuri nginya twana tutu tungi eni koguo ri ni to make sure mutumia uyu o mbere yo hete ndari ni kugia na mubango
nĩ tũĩ o nĩguo kũhanaga na nĩ tũmwendete neno nĩ family yakwa na mũthuri ndarenda gũte mũtumia wake rĩu rĩ nĩ tũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ tũkweheria na nĩkĩ tũkũrehe nĩ mũbango ũrĩkũ extra tũkũgĩa ningĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra tũkũrehe kana nĩ ya friend kana nĩ ya relative kana nĩ nginya mũciari nona mũndũ ũkũhota ku understand case ĩno nĩgetha ndagĩtarĩ aruta wĩra wake mũrata akaruta wĩra wake kanitha akaruta wĩra waguo mũthuri akaruta wĩra wake family akaruta wĩra wake koguo tũkorwo mũtumia ũyũ rĩ ti wa mũndũ ũmwe kana andũ atatũ it's a whole cycle nĩ tũkũingĩra mũno ona harĩ rĩu arũme tondũ nĩ tũrenda kũrora meciria mothe mathiaga harĩ mũtumia ona kwagĩa mwana tũkaga tũkera mũtumia congratulations mũndũ maikarĩte harĩa na nĩguo mũndũ maikarĩte harĩa hwaĩ waira umenye maũndũ ũrĩa mokaga makora mũndũ a friend of mine nĩ mwanake mũnini ithe nĩ mwanake wakwetagwo Ngaya mzee Ngaya mũriũ arakĩgĩa kana mũtumia wake maragĩa kana kado iraumire thibitarĩ okũrĩa Nairobi West roka hũrĩte mũthiki mũno icio ciothe ciethĩ nĩ harĩ gĩkeno gĩkenerũkagwo twakeria na nĩ kĩru mũno agĩũka rĩ twakĩmwa ithuĩ tũtikĩuga ngemie kĩnengerwo shoti inya cia kairĩtu ithuĩ tũtingĩkiuga ngemi akĩgũtha kĩrĩa arakĩgũthaga agĩcoka thibitarĩ no gĩkeno narakenete extreme gĩkeno atĩ icio ciothe ciethĩ ahũrĩte mũthiki kũu guothe oka akenerũkĩte rĩu ke tũingĩre harĩa he mũndũrũme ũyũ rĩ tũrĩanjia kũmenya atĩa nake nĩ anjia kũnyitwo nĩ postpartum depression kana mũrimũ wa meciria thutha wa rĩrĩa magĩa mwana nĩ sainsi nyingĩ na nĩ tũkwarĩrĩria number 1 rĩ mũndũ ũcio nĩ ũronire ũguo arapresentire keno kĩrarĩ akenete mũno way too much mũno na acoka akinya mũciĩ rĩ maũndũ marĩa twarĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ngĩ rĩ makambĩrĩria nĩ kana kambere nĩ kambere mũtumia araina distress it was distress arati damona rai munene 4 point something he even showed me 4 point something kg so erakinya handu ndagitari arauga no nginya tuingire CS so marathi kugo uria maretereire mwana oke nomo ndanoka nomo kwanjiriria hau ko mutumia riu arathire through CS na ni kambere no finally mwana na mutumia maroima nake muthuri arakena muno no riu mutumia uyu ri thutha wa thukũ ithatũ ri mutumia uyu Jumatatu kwa maundu mangithii uria kwagiriire ri Jumatatu agakorwo mucii tiguo hinginde ngi ni uraririkana tugire atiriri athire thibitarĩ ya wiki mainuka marieri haya muthuri uyu ri ni agakora giti kiria araikaragira ri nikio gikaingiriro kana ni akakora Monday agithii wira ri okiraga kiroko akaharirio akore wa kumuhariria ri okirire athie gucenjia mwana diaper hena concentration iria araheago kana kahinda karia araheago ri nige kwamba kanyihe na gikeno kiria arari nakio ri nige kwambĩrĩria kuhana ta kaidahitirie kaigwathia ate tondu change ino ri ti no kakahoro ria tugaga gradual ni sudden maundu megucenjio rimwe akore atiriri kiroko ri ni aretagwo babe no riu hena kangi hawe niko karaheo attention iria nene nona arakinyaga akorio watinda atia riu muthenya uyu araingira nyumba agakora mutumia na ndari metha-ini amwetereire koguo muthuri uyu no akinye handu angiaga kuhota ku understand uria situation ya cenjia no ria gwaikara ri wambiririe kuona riu etawe uronirio gikeno kiu ni kianyiha mugicemania hindi ngiri stories icio aramuheire ira ciothe ri ugakorwo na ndararia itire ho koguo ni acenjia the mood change ni hagia na mood change ukona ni akira mundu uraragia ri ni akira mundu ra participate aga mwathiri ugo chama mukiaria ugo muraheago kiria muraheago no urarutaga story mugakora ni akira another thing mugakora mwacemania ri ithaa muthia mukera na atiri tuinuke thaa 3 mundu ndarenda kuinuka ukarigwa arega kuinuka niki enda guikaikara ni arenda guikaikara kana mugikinya ri niwe mukorire koguo oimire wira handu ha kuinuka muci athie ku athie hau muthiaga ndirenda kuheta kirafu no ni gutiri mundu tarakimenya ni kirafu no ria rume manji hanga ya hwa ikidogo
no okinyire mbere itha ria kuinuka ri ndarenda kuinuka hena kaundu ni twambiriria kuona riu hena signs cia stress muthuri uyu muci ndaranegenaga no riu kaundu kanini ni anegena riu ni agia riri ni ta mundu etagirira tu goikio sabi uguo akaruruma riu kaundu kanini ni karatuika atriga ena marakara maingi na ugakora nginya kaundu gatari na kaundu kanini tu ni gatuma anegene muno haya ni gukora mundu ringi utaranyuaga thigara kana no taranyuaga njohi tondu njohi niyo easier nginya mwe company ni teo ri we aranyuaga soda ukaigwa ni ona ni agia interest ni ambiria gutuika a drunkard kana mundu ranyuaga cuba igire ithatu ri ni ambiria gutuika riu no uranyua mo mundu ranyuaga thigara imwe ri ni atuika a chain smoker all of a sudden koguo ni gukuonia hena kindu ni aretha ni mundu ri aretha riuriro aretha gwakurira ko so they especially nema for you kana tuge atiriri na especially mwana kesho mu kwenda mumurumirira muno tondu ino ni ena risk factor ithatu already one ni mundurume ni first timer na nuga ni hari na complication cia expectation ira marefagita guthie ni ragarurukire those three things ni risk factors so kire kwenda ku monitor na especially ni ithe kana very close andu aya makoragwo ri kurathia atia na kire turehia na kire twikite society no ri tutira groom ciana ici no ciana ici to especially to no tuciete ciana mundu ajia family tha ino ri well the problem is monete movie makarikia monete Facebook na Google actually makienda kumenya uria pregnancy thiaga makomo ikuri digitari tondu maingiraga Google na video na YouTube na ke but the reality ndiri hau reality ni uguo waiga ati ainukie mwana abe akore kwanja no me thibitari mwana aroragwo ni nurse ona ni wore hagiro kwanja agikone anagitwaritwo haria oke agike uria wainuka muciiri ukoraga we ni nurse no we ithe no muiritu wa wira tonu ori kigiraga diaper tonyina ni mwike CS ndakike ota kuruga ori na most of time ringi angiko hena kaundu karende kana nja ni okugira na rucini uroke wira waku uri ugikaga tondu family no nginya igike atia so ni kwenda that change ni kwenda na the problem iria twina ni ati kaundu kamwe na nkio ndatheka arume handu ha twambe tukiarie tukiuge ni niguo guthia kikiri kindu kimwe wiguaga ni ahoe omwe wa mwana ni aheo ni mwana ino ni ya mwana gutire ni hinya muno ugeko na no nginya turi arume twanjire kwaria thina wa meciria tondu the stigma ni kitu ungithitura ria kwanyu atumia nio matigagwo matura riu matigagwo atumia twarume turakua tene na turakua tene ni undu wa mathina ta maya mamwe tungicenjia this no nginya twanjie mundu ero family ni tikwegeria wegeria ni kwanjia wajia na family guka na mathina na family ni ile mathina ma mathina na so this is what you expect wiki na ngigona we second kana kiri thina uria ringi nyingi urona ni marari na thina ringi tariu gukora ringi ukona mutumia ona tocio tukwaragiria wa mbere riu ni hingo muthuri ukone anyua njohi ukone areka maundu ambe ahorere tondu triggers ita icio cia tuma stress twao nicio igwika atia riu ono ni ekwendaririo tondu agikora akiinukaga thaa cigana ona riu ona actually kiria twika ni kuga cenjia rata ko muraturoraga na kada iria murororaga nacio ri na itire family mutingiteithania you know friends association you know guilty by association no nginya andu manjie kumenya okono agia family okono agira kirathi kina okono anjie maundu maya you have to keep changing to wacoka kuri kada iria wakure korago giakana Oyaruga, good morning, please help me. I got pregnant. I have a baby. I have a 1.5-year-old baby. Then nimepata tena niko na mimba. I've told my husband he does not want to talk to me. He has actually moved away from the room. What should I do? Riu guga atiriri ucio na ni mwega kambere gakinyia mwaka na nuthu ni mokaga akagia kana ona periods icokaga kuma mweri after 6 weeks mweri wa keri ona periods itacokete ri akoha ndenge ugakora agia kana January December ri January ri ngiri ena kangi eni koguo gakona ni kanene at least gaka ni karatanga ni karathie koguo uria magirio ni gwikari ni guikara thi maranirie na ma accept
no kuria gaka kangigego marereta twins tugwikate ndagitari as men ruta twarithie tarume tondu wari tondu no ndirenda giko kiri ya kiko na ndona haha gikiro warauga morning I'm so bitter with my husband. I got a baby through a CS, and 4 weeks later he still wanted the conjugal. I was feeling so much pain na sikuwa nimepona kabisa. I am very angry with him. Idue tutarume. Tutarume no ginya tugimare. I have seen this kind of dewey ni lost in the reality tondu no ginya tugimare in one thing. Na ciuria ciungirora even pattern ire yari ho last week. Ni atumia maroria to muthuri ni orire ni aregire gwika ate ne kire ate one twambe tuge gutire mwana wa muciari umwe. It is true. It takes two. Koguo yo na mundu rumio kereka kwariria mutumia uyo kanjigia gucenjia bedroom thie na kuure. You are guilty. Actually we 50-50. Okay? Tondu mwana ni waku. Kire waku. The other thing is no ginya tugie na reality ya expectation ya family ko define ro family niki. Ithu tagwitu ngirora ri twatigana na mwaka uyu na tutie ere turi anana. So wakora mwaka mamia kahuruka mwaka mamia kayo and we were 8 9 twakurire. So twambe twire mutumia uyu number 1 mwana ucio ne gukura ne gukura there will be no problem. The other thing twariria rume na rume ni turafail tondu no ngirora tondu ndikire muthuru wake amo no ngirora kiama ineri ti kaingi twaragiria the young generation. Family niki we emphasize more so what are the expectation no ni tukwaje gucoka kwariria the young men ate wahikania you expect this angikorwo mutumia ni ohada na ni aciara hormones ciake ni igutake up to about 2 years ingiga stabilize tigare uke kana ke so go ni murona nare be ready no gugie mwana onge so we mundurume be part of riu ke atuika aromere especially ni ugaikarate ni gwaku no ndurenda maundu macio ni mutumia thie eke ate oko ni ukwenda maundu matikonekana ri kianjie gucoka mwakigia mwana ri agithie clinic mugatwaranaga agithie ku make choices cia family planning muthie tondu rakora ngenitie imwe kana ri ndanona arenda gutigwo tondu ni aragire mwana arajia family planning. The same man dareda nyingi family planning agacoka akauga dareda gwake mwana onge ni anogete na biru nyingi na mbearere ya meho. You can have the cake and eat it too. Arume ni twajie gutwika part of the whole system. No nginya muko mukiaria na mutumia no nginya uko githie even family planning choices ici kuo na angiko mutumia waku ndari na ugo wa family planning ire we mutware muthie muikare the mwire ndigitari tutirikitie ciana turenda kwi family planning angiheo arute the next month no agie mwana kuri angiheo arute anina mwaka miaka iri atagite mwana na ngenda kagia muikare the mwari tondu arume turaikara nita twigitara-ini urekora ni turenda conjugal right to conjugal right ni irendekana no thina uria wiho ni tui ugithie unywe njohire rucini you expect hangovers. Okay? So angikorwo conjugal right ni uragia ri then you should expect the consequences iria ikarumirira rucio no ndungioga moko ugedia riho na thenga bedroom ino ndigukoma no nginya twajie gukorwo turi arume tugimare twajie kuthia maternity icio twajie gukoragwo twi party ya family planning. Okay? Na titi tumahe ni tumatware thibitari mwarie na ndigitari na nie when I see a man ate mareririe family planning ire I take him to be a very mature man. Ni mundu responsible. Ni mundu reda kana gaka kanena nenehe niguo family na cie kuo and you sit down you talk with them. No matireda mareda ke no so ona tukiaga unduire witu no nginya tu modify hanini tondu mucie ni personal unduire wakwa ndi mugikuyu he maundu njui no ugakinya gwaku ukora mundu ni acenjie hanini tondu haha ri gwiragwo ndiakagutaya wakinye we need to be part of that. Ni gutuhe signs and symptoms iria mundu mucie mutumia muthuri family ito mugikaraga ni community andu no marona no hega kairitu kia hope nitukota wateithia. Mimi ni Jane, nilipata ball kama my mom hayuko wakati alikuja akanifukuza. Nikaenda kwa mwenye mimba na sasa pia yeye amenifukuza.
sijui nitafanya nini na niko na 17 years. Riu ri kiria gigutuma mutumia aingate kana ri ona mostly in a community tondu riri mutumia uyu ni wa kanitha, mutumia uyu ni wa gicagi, ena status ciake ndena twira nyina arutaga wira uriku no kana nyina arutaga wira wa kwandiko kana ti wa kwandiko ri mutumia uyu ni arari na gitio kiria areigeire nona riu arauga atiriri atumia arata kwari mekuga atia nona ona ndarama kio ni maundu maingi ni uri andu mekuga etagwo stigma arata kwari mekuga atia kanitha ri ukuga atia nona akaga kuingiria muturire-ini wa kairitu gaka ni kana gake ni agikaingata kuria gathie ri nake uyu ri ni akarega inene kezire ni ona no ko hatiari nginya orata ni andu macemanirie uguo makira na keto experiment ure ni agikaingata kairitu gaka haria kariri keha keiri retwo ownerless gatingihota kuinuka na gatire kuria kari nona arafu ri nturore thiini wako ri hena kana na kana gaka as it now ni karamenya ni rejected riu twambiriria rejection ya social already gaka kenda ni karamenya by now ni karamenya ni ka rejected tondu ni hakona communication ya muciari na kana kau akuite kari ndani amenyaga. Let me tell you nona taru ria mutumia akuite nda riria busy muno araruta wira muno ni aganginya kuigwa kana gagithaka it's ni hakora na kind of a communication muno mam busy muno wacha nitulize kidogo riria mutumia excited ni amenyaga ginya mwana ni atuikaga excited ni hakoragwo na that non-verbal communication muciari ni amenyaga na kana ni kamenyaga nyina riria akenete ona riu kana gaka ri ni ka rejected kogo hena rejection ya social muiretu uyu ezet nao ri ni arawish ndari na ndeno kogo kana nako ni ka rejected ni nyina nona hau hena ka chain kana gaka haria gagaciarirwo ri twarehe on twaciara kana rejected na ni karamenya goka kari rejected ginya growth yako ri ni gukorwo na difference na ya kana karia ka accept uria tungenda ni atiriri kairitu gaka ni gathie through ona ko ni an aunt kanona mundu ungi gethe tu handu ha guikara tondu nona ginya as it now kuruta nda ni ugwati munene muno ngoretwo thibitari na ni nyonete nda ya kurutwo ni yuraga muno in fact haha kugira mwana tondu ginya hormones ni iretereire mwiri wothe ni uretereire koguo everything mieri kenda ni mature ginya organs iria irutaga sitagwate hormones oxytocin ciothe ni ikoragwo ikimenya 9 months na ni imenyaga uria ikuruta but now haha gatagati-ini nderi yothe kuma especially the wa mieri itandatu ri he ciega itarari matured na ona ko ni hormones ri itiguka uria ciagirirwo ni guka nona kogwa bleeding ni ka bleeder ni mutumia ni ableedaga muno na hari ona ginya risk tondu wariri ndeno ri thibitari gutiruta gwonda kogwa ikurutirwo ko githaka-ini kana ni dawa kuheo kana atia environment yo ihana atia ni twagia na infection arafu ri ni twaingiria guilt conscience kogwo haha twina andu atatu marabatara kurorwo riu hena nyina wa muiretu hena muiretu na hena nginya uri ororire nona tondu nake ri ni arorira responsibilities arafu riu turumiririe ni tondu wakana gaka gatari karaciaro tondu nako ke ugwati njetikiria na ngiongerera ugo fuye ugo njugire undu umwe hitie tagerege wa mutiri we nyina wa mwana ucio ni ufirite watigire mwana wa miaka 17 ya waiki weciragie gwika atia kaire tukauga kwira nyina ni athire agigatiga arauga mama kanilipata mimba kama mama hayuko so the failure is the mother so tutiagirirwo ni kwanjia kuhura ciana ici wewe nyina amuiretu ucio kone atwirorera ni agirirwo ni kwa best of kiendudu amenye ni afirire number 2 athio mwana wake amurere tondu the problem is ungirora mathina maria maingi meko jagia na ciana ito mwana ndakena mahitio we ndari ni ati teenage pregnancies ni ciikitwo study nyingi muno na ni cionekanite ungithie njera ta kuta US ciana iria nyingi cie njera ndagikeno ni cia teenage mothers to ni ciatwikire neglected ni cio ici ciakagio na ikaikorwo cine ni itireigua part of the society na rĩu to ni ciana ciake ri cieri amwe no ukuite ri ni athie ke atia na ogwe foiga family ino ni kwenda riu yanjie gucokanirira
the sisters the kid tondu mwana uyu no igwa twarwo kwi uria wa athi kwi mwene responsibility mwenye ball na Amerika amwira ume tona musaikire nake no mwana riu kana gaka kiria gegwika ri gegukora predators kwina andu njega evil in this society marathukuma through the weekend the week takana gaka gekuhenio karute ndeo na nyina agagucunga gakona ciimba ici igiri ukona kana gaka na gukona kairitu gaka miaka 17 so family no ni kwenda intervene na kana akagio ni gucoka oko manyina ni akaigatire ri ni kari cuwe na ni kari tata we na ni kari mama we ni gathie ku ni gegwika uria uyo kauga Mike Dagitari na Ann, my wife, you are doing a great job. God bless you. Mudo weto Anthony. Mudo wakweta wo. No, sio. Anthony ne twaki ya degendisho. Na negado ni kuno ndwikara mitambo-ine. Unake akauga atiriri, good morning, please help me. I'm 23 years old. Nilipatia dem ball. Na tukaget mtoi. Venye tumeget mtoi, amenisumbua sana. Alauga, one, she doesn't want anything to do with me, so akarudi kwao. Nimejaribu kuona mtoi, but kila siku ni do. I'm at the verge of breaking down. Please help me. Ucio ri ni mundu kuringana uria atariria ri ucio ni mundu responsible. No hena mundu ungi nake haha ni tondu wa itumi ciake iria tutangimenya ri ni esiria gucoka kwao. Gitumi gia gucoka kwao ri tutiramenya. Riu haha tukana tukuga mathi counseling mari eri the ginya atiari yes tondu ariri uyu ni agia mundu responsible no uyu nake ni acoka kwao riu ngwiciria ni hakinyaga handu tukauga atiriri reke ginya aciari maingirire tondu andu responsible reke tuge horo wa matironeka muno koguo ri uyu ni agia courage ona ya guface ginya aciari no involve aciari yake mathi kuria aciaria amwiretu ria nigetha methe kindu ta solution na nigetha mamenya atiriri mwiretu uyu ri niki arenda na ni atia tungimuteithia tondu riu haha hena ginya mwana na uguo tugire ri tutikwenda mwana amenye ni aragucanirio tondu ni tuku affect mukurire wake to mwanake uyu ri no igwa ni responsible na ni haha riu no ndauria atiriri nake ni murimu uyu naguo wanja kumunyita wa meciria tondu nginya rira ati am a point of breaking up, please help me. Ni kunyitwo niguo ni especially tondu ni wona riu akirwo we ni arehariirie mathie thabari no no mutumia muiretu riu kana mutumia ni agikoria in these cases aria wonaga kaigire we wi muciari wa muiretu ri ona ni urafeo tondu mona kenyina twikaga guturi aciari tengi tukakona graph tucoreire ciana citu ekurikia high school athie college ahikio ni mwanake mwega magie indo and those and nari mwere utoro ni guikagiria calf balls na so miaka 23 ri ni mundu agiru ni gukoma kianjia family ni andu magiru ni gukoma kianjia gwika atia so most likely kiria harathie ri ukiringia bajuga ni mwanake athie counseling abe adongo ni counselor mwega na athie kuri mundu professional mundu kumuteithiriria na bathi counseling ni utwiraga atendege-ine mundu eragwo ambe ekire riera we ni ambe ekire riera then akinye amenye haria hena andu eri hena mwana na hena mutumia ago mutumia ndaramwenda ri ena responsibility ya mwana so athie counseling ri no we andu megugithie mucio makiuge uri ekite ago matirenda ndeto ciake ri no ndungi kiboci na ndungi koria but I see a problem kiria ringi muiretu yo na ndai na thina ni aciaria muiretu marauga arahikire ringi kwa muthini ugakora ringi ni maingirira na sorry for all respect ithuĩ aciari especially ithuĩ riu ciana citu iranjia gwika uria ri ni urakora tukingirira mĩciĩ ya ciana citu muno ugakora ringi na ni tuyo na mami makikenia baba ni njiguaga ukaigua muthe magikaga mathiaga ni no nginya mwa grade hana haria ri aciari rekereria ni ciana cianyu cia mbere mwe
ino na mwaki ukiuma kibiriti ni kianjagia friction no nginya gĩothigitha kĩ no nginya mathigithane riu mwaringe mwanake uyu muiritu uyu wetwo ni aciari na wewe muciari ri no gyo kwanja kuingirira ino uyu theno ni yao mwana uyu no wao kurathie atia wanjie kurora niki kurathie ako mwana waku muiritu ringi niwe murwaru murimu turarĩrĩria wa meciria ri ukimenya uria ugwika tondu riu mwanake uyu ni munini na ni egwa na mutumia ungi na most likely ni egutigana na mwana uyu woroire mwana na urajia kurera ri ugutigwo nao na riu umenya ti mundu ukurera for the next 18 to 25 years even more than that ni kaba gucokaniriria wajie urore niki kurathi no mwanake to niwe uragikiariria ri ni eke counseling tondu aga gucunga riu ni ekwajia kurora mirimu ino ya meciria nyingi cirauma kuri atumia na ndina igire haha ndenda kunyitithania kia mbere uyu arauga atiriri good morning, thank you for this topic. I'm now starting to see some of the things that are happening with my husband. Akauga, we have a 7-month-old baby. We have tried to get the baby for quite a while. I did not know my husband is bipolar until we got a child. So, Akodia, could this be bipolar or could this be Morimoshio Moradidia or after Kogea Moana? So, Genaka Akodia, is bipolar mental condition hereditary? Is it curable? Can the children of bipolar parents be protected against it? Nakawa Santi Sana, Wabui, for answering Gusia Kyoko Saketi Akoleti. Okay. The Kenya Bejugia Terere. O turenjera-ini ya gucokia kiuria kiwe aciari kana reke tuge mwanake na muiritu riria magia mwana na twambiriria maundu maya mangi mothe mawira maya mothe mokania na mwana ri ni hari kindu turiganagiro nikio muno and it's very important uhoro wa gukorwo na mahinda manyu mwinyueri ukona mutumia aikia meciria make kurera mwana nake muthuri aikia meciria make kurera mwana na tugaga undu uyu wa kugia mwana ri ukaga muthenya umwe na muthenya ucio umwe ucenjagia muturire wothe kumanagia na hau no haha thutha wa tugite mwana ri ni harari na Wambui na muthuri wake etiguo na ni turakoragwo turi ithueri ni turathiaga out ni turakoragwo na coffee dates ni turathiaga a walk nona mutumia ni ahotaga gucenjia meciria make na aga concentrate na hagakinya handu akabalance muthuri akabalance ng'ombe akabalance wira akabalance mwana agatuika stable ginya ria kana kangigagoka ogwo tu mutumia ni ahotaga ku balance na ihenya no muthuri ni aturaga ethaga Wambui ni amisaga uria matura mathia nake kahoa ni amisaga out ni amisaga ginya time na ma boys make kogwo reke tugia atiriri ona mutumia uyu ri ni etikire guteithia muthuri wake ndakage into depression ni amurelizage rimwe akagia time na ma boys make etiguo akagia na time ya ni athia kanegene ni athia kavent ni athia kamere ako katoto kanalia tu sana ni athia karie arute otocio ni wagiro no kuheo ugitiri wa kimururi mundu ukwira tumia keke mundu agaike na maboi ni etekerio wagiro no kuheo ugitiri wa kimururi nguma uko na bodyguard aya mutumia ni acokia ririkane atiriri ni acenjia yes no ni haririri ni hari uciari na ni hari kihiko reke tutigathukie kihiko ni tondu wa uciari ni kuongerera family ni kuongerera ciana na ciana ici ri thutha wa miaka actually thutha wa miaka 10 igage tutiga ici thire boarding cia tutiga ri kihiko giatigwa atia reke ciana reke uciari utigathukie kihiko tondu no tu concentrate kurera ciana kumatwara thukuru gwetha mbeca gwetha utoka tuthukie kihiko rira ciana ici igatutiga ri tugatigwa atia vacuum giki reke ngwire gucokanwo ugakorwo thina muno tondu tugacokanwo na riri ni wandigire tugacokanwo na riri wendire ciana ukindega tugacokanwo na riri ni hari kaurata twakoragwo nako ni gathire he that intimacy twaturaga nayo kogwo mwanoka na maundu maya mangi mothe macenjia reke muthuri na mutumia ma make sure matie na maikirire muno kahinda kao ene ni hagie mundu ungiukaga onako ni once per week makaumaja makagia na time yao makaria maundu magacokanirira
magacoka riu Njenga na mundu wake magicoka mucii ri riu magacoka mari aciari tondu riu every single day ukaga wira we muruti wa wira ugathie mucii riu no uma Njenga no atuika baba wa so and so nona koguo ri ni hagiage ka time ga gucoka thutha ukaruta you know the boy child na girl child tukamba tuka relieve tukahana tatwetha ona nyoka ni yonoraga tukamba tuka renew ourselves na ona twahota kwe renew ni tugiaga na another energy ya go continue no ciari tukatuika ciari after 1 month after 1 week tukatiga ciana negatigirwo cucu negatigirwo muiritu wa wira yani hena nikio tugire hara kiuria kiria kingi family support ni tugatige ni tuthi out nona ni tucoke riu tucoke tukatwarithia ringi after 1 week tukaigwa atirire he ni turabatara gwika atia ko renew ourselves tukagea na time ourselves katuingire haha uyu arauga ni hindi ya understand tukiaria niguo arona maundu maria turaria akamona hari muthuriwe mena mwana wa mieri 6 mieri 7 ni hindi arona no kauga atiriri daroi muthuriwe ni ari bipolar up until they got a child hata no corona postpartum depression triggered bipolar kana niki most likely todo ni kwagia na added responsibilities ni kwagia na other triggers etiguo hena other stressors stress ni ciaingiha muthuri uyu ri budget yake ya mweri ri irari 15 etiguo no riu ni tondu wa mwana na muiretu wa wira na ageni aria maroka no marirugirwo na riu ginya community riu nwana ni atuika muthuri wa kiama ona he handuru wake heo gitio ni tondu wa gutuika itha wa mundu na ni thiko ici gitio giuka na kiria uraruta koguo mbeca ni ciaingiha no amenya mumwandikinde na mwira allowance ya baby allowance koguo ri hena stress ya financial hena stress ya nyumba ni tugire space ni yanyiha tondu twarehe muiretu wa wira igitanda ni twagaya maita matatu kira turagayaga na nuthu riu ni twagaya maita matatu nona korwo mwana tutina murehe gitanda gitu ri ni tuongerera aka baby cot nona haria muthuri araikaragira ni twacenjia remote riu ti yake tondu riu aramenyerete kuiguaga volume ya 30 riu no kinyekire 10 tondu mwana ni arakoma ndagokerie mwana riu na haharathi yakwe ma boys yago katha inyari ni arero kinyaga tha igire nigetha ndugokerie ki ndugokerie mwana arafu ri mwana ndakomaga ati continuously mwana ni okira ni akoma mathaa meri matatu agokira oguo often na mwana ni okira ni tondu wa maundu maingi kuheha kwenda kuonga ona waganu rimwe ndakweria ni mundu mugima koguo ni okiraga nginya ni tondu wa kwenda tu kuigwa ni amuthumbura nona koguo nginya sleep cycle ya mundu uyu ri ni affected na sleep cycle ni kindu kia bata muno hari mundu ina bipolar ni afataraga time ya ku rest enough rest no ri mundu uyu ri aratinda wira aratinda ari very active aino kamuciiri ithaa riria arahurukaga ithaa riria ara concentrateaga akona news akahorera ri ithaa riu hatiri in fact time ya kona news gutire tondu riu nirio mutumia arongithia niria heo mwana nyite onake no ona nirio kwina inege nirio kwina maundu maingi acoke athi gukoma ri after every 2 hours ni arokirio koguo ginya rucio kiroko agiukira timukomu mundu cio timukomu koguo continuously mwiri wake ni stressed na hakiri ciake ti stable enda o hanini tu tuikerie tugicoka ni tucoka na hau harire ha bipolar na no tucoka twarithie mundu haha uretwo morning Mike, my name is James muraria ngaigua tari gwakwa murari horo waku we have a 3-month-old baby yeah, we have a 3-month-old baby. My wife has made me buy heaps and heaps of diapers, which at some point drasiona haria nyoba drasiona haria kona ini. With this cold, I've had to buy 2 heaters, one for the sitting room, the other one for the bedroom. But now the worrying thing is we have a house girl. A girl who's a lady who's doing a good job, but the sisters have refused to leave my house. Please help. Tamarira yakimuri ndugigwa maundu maku makundu kungi tiga thiini wa tamarira yakimuri tuikerie soke kaida atari kunene.
nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä nä ngå thiä ngä thomaga sms tå cokie ciå ria o rä a wothe tå ngä hota ndagä tarä tuma harä ha bipolar na ä rä a rä u ä rä å kana nyitanä rä u na må rimå å yå wa postpartum. Yes. Na nä kä å ria kä ega na nä aroria wega tondå nä aå nä atuä kä te rä må tumia å cio na twambe tuge o ta å rä a tugaga må ndå no agä cukari no agä pressure no agä cholesterol no agä stroke na maå ndå mau rä the same thing mä rimå ya meciria må ndå no agä makä ria ya må rimå å mwe na nä kä orona kä document tuga access 1 access 2 access 3 kå ringana na må rimå nä å rä kå å kire mbere nä å rä kå å kä rie kä so na tena na arumeni mutumia uri to kumutara ambe ndakae kugweta ndeto icio hari muthuri to arumeni tuthuire kwirwo turi arwaru murimo wa meciria ngienda haro yume riu to murimo ona kureha mutienda kureha ngienda haro riu kwina murimo wa meciria so akore mutumia mugi athie thibitari uina menya uria gu create scenario ndo amathie makonwo either ni cancer kana thibitari tondu gutire mundu in their normal in the knowledge na kiwagiro ni kudiagnose murimu na kuona wa meciria to unlike mirimu eno medical ri twika ma test ukauga ihi ni kiria na kio ri ni ri measurable tuoyaga ri murimu wa meciria nduri na so murimu wa meciria atathire the DMS5 athie arorwo criteria ici ciothe kana ikomiza na nä cio icio gå thiä arorwo na ihi aranjie no agoke no ri nä gwä ati na on the other side bipolar which is state ya emotion mood level na agathi to the extreme na so agikorwo ni diagnosed ni digitari through DMS5 kiria criteria ri then ni kuheo dawa ni kuri dawa ikobainwo na counseling na mundu ucio ni ekuhona ni ekuritie kiuria kingi kana ni thia family-ini na foine augire mirimu eno mingi ya meciria ni tendaga kurani family-ini tikuga ciana ni ikurwara tikuga andu othe ni mekurwara but ni hari predisposing ni hari andu aya ni makorwo me high affinity no marware murimu wa meciria na so kiria mekwenda ri ni guthengerio triggers iria ingika atia to tari mwana wa mieri mugwanja na rĩu mwene arwe na bipolar which no agĩkorwo na bipolar na postpartum depression then manjia gũthigithana rĩ kana gaka nĩ gekwanjia kũgĩa na trauma childhood trauma na childhood trauma ya mwana ũyũ rĩ yahota gũgacũngĩrĩria kũrehe thĩna wa meciria so nĩ mekwenda mamenyerere mũno ke tũteithio ũyũ ũrauga to Simon arauga uguo wothe murauga ndrona tari gwakwa murathi horo waku akauga ngurithitio nginya hita imwe ya bedroom ewenge ya metha-ini bedroom nowadays the bedroom is not the bedroom I knew yeah arauga everything is everywhere the sitting room same ati ona haria aikarite mutumia wake amugurithĩtie heaps and heaps of diapers and I can actually see them where I'm seated. Akwa no ruri undu uria munene ni atiriri her sisters have refused to move away from our house. Mwana uyu ena mieri 3 kuma ciaru. Riwe reke topic kiuria giki tucoke na kaundu tukwaragia na hau thutha wa rĩrĩa tuma break tugia atiriri andu aya mari eriri thiini wa nyumba yao ri kwina indo iria tungita riu contributing internal factors icio ciao me haha thiini no kuri indo ingi cietagwo external na riu ici external ni iria riri turareherwo ni andu akuja tukareherwo ni sisters tukareherwo ni in-laws tariu uyu ri yake ni very clear sisters ni ciokire ciaregera guku sister uyu ri ni araria kiroko hena breakfast hena cost ya breakfast hena cost ya thavuni hena cost ya nyumba nona na token you know uyu ni oka na mathina make na mabataro make mothe kogwo hena budget yongerereka na oiga sisters so kogwo reke tumahe minimum yeri ni moka ni maikara guku tuongerera breakfast kiroko tuongerera lunch tuongerera thita ririkana hena muiritu wa wira ririkana mutumia uyu nake uragire kana kuria ni araria muno etiguo tuingire horo wa kuhura nguo budget ya omore ni ongerereka nona kogwo na burden yo yothe ri igiriro mundu umwe kogwo reke twaririe relatives tumere atiriri reke itugie mihaka reke itutikire kugia muhaka tondu wariri twoka twathukia nyumba eno thiini wa ciari na kurera etiguo no thutha ri
airetu ya ni makoima magatiga andu aya mathigithana na ni makehera koguo maroka mathukie nyumba yene tucoke turore hangi tukugite uhoro wa ciari ciana ici irahikania nie ngarumiriria kana gakwa kairetu ngakera atiriri ndugetikire kugia mwana mwaka wa mbere nake nyina mwana kia kamwira atiriri he itikira mugie kana mwaka wake wa mbere niguo muiretu akindirie haya hena brother nayo ni rauga atiriri he ciulioa ririkana no we undihagira ki fithi na kio kairetu gaka kahika ri kena ka sister kararikirie form 4 nako gaka karehe no na riu muci uyu twarehe aya ni eri no ni twamarehere gicagi kigima na twamrehere mathaini ru wina gwake na mathaini ru ngi wina gwake athuri ni twarehe sisters ni twarehe brothers koguo mundu uyu ri ni eri no turamanyitira remote kwina remote irauma kwa mutumia ngikauma mero ngikauma mwabatha noguo turamarora uguo turama control uguo koguo ri muthuri uyu ekwaga postpartum depression yatia kihiko giki ri ni gikurunga makweri na influencers ni aige kuma na nja o mundu ni arenda favor yake airetu ya mareka atia ni acio ni ambia mere mainuke na ni arauga atiriri we have a house help, a very nice lady na ni meguthukia muiretu uyu megukimuthukia tondu na mekumuthukia na riri muiretu uyu ni ekunoga tondu ri arambagia nyumba ikahako giko ahuraga nguo inyinge gukira iria giyo ni kuhura riu ri muiretu uyu no nginya uguo arauga ana isolate ri no konio ikubanga nyumba yake na kubanga mathaa maria tukuria thaa ici tiguo muiretu uyu ni ongerero wira ona ni uguikara ni eguthie na thiri airetu aya ri ni makaruta wira wa muiretu uyu riu acio nio makwamba merwo atiriri ni mambe mainuke go ne guthie the other thing on Ngemero in another perspective ri hari little cousin wa postpartum depression wetagwo postpartum anxiety yes na nio mutumia wa muthuri we nayo so postpartum anxiety ri ni fear worry anxiety ati takiundu kiuru giko happen na gutire mutumia no gutire mundu no mongigura diapers ihure to mwana ni to ni arakora njigwa ithiaga 0 1 2 3 whatever ithiaga na so what muthuri akwenda kumenya ri ni ati mutumia wake no ni murwaru ni hena kaundu karamugia already we mwenyewe mutumia yes not depression ni anxiety like kiundu kiuru ando ngeri horo wao ri makwiraga ni ndaigua ta ndathi wira ndatiga mwana tai muiretu ekumuia ta gutuko tukwandu maiye mwana tai mwana we guikare muhehu there's something in her iramugia na so probably sisters ici turona ri ici riu turerwa ati itirathie ri most likely sister ici ira contribute ni mutumia wake guikara to mutumia we na fear ena worry ta kaundu koru geko happen na so o mate kumenya ri magekora ni makirire mihaka so ni athie magithie post na clinic wengere arie na ndigitari kana nurses kana uri okumuona mamere mamuceke wega to ni marona something is wrong daipa iragorwo ki kurathie na ni eguteithika this lady ahota ku need counseling and she'll be okay muthuri thutha riu tia hari o muikagio gathie ni muingire nake kwa counseling tondu all that damiona is just postpartum anxiety nayo ko Simon riu ni urugame kidete abia adirikane mutumia wake riu we mwenyewe yes and anxiety kuwa mu understand kuma very true mimi mume wangu alinifukuza when I was 1.5 months pregnant and he was aware I'm pregnant and since January 17 hajainiongelesha wala kunipigia simu. I was supposed to deliver on the 16th of this month but not yet. I'm so stressed for the delay. Could it be the reason cause I've 2 kids and given birth at the exact time with no delay. I'm 27, niko na mimba ya 8 months. Ya firstborn nilikam na yeye kutoka kwetu. Na kauga na sasa huyu baba he's not helping with any kazi. I'm so depressed. Heugina karauga ate please help me. I'm 24 years old. I have 2 children. Niliolewa na firstborn sai ako 6 years na secondborn ako 11 months na nime notice niko sai na boli ya 5 weeks. Akauga and my husband anasema yeye hataki mtoto mwingine. What should I do? I'm so stressed.
Katambe tuingie ndagĩtarĩ. Kaundu gaka ka aingĩ mauga oops, you know. Oops baby. Ka oops baby. Vata wa kwĩharĩria niĩ na mũtumia wakwa tukienda mwanarĩ niguo aiko niĩ ndirenda ndumwe niĩ ndirenda mwana gwa kahinda gaka na kĩongo nĩ arenda vata wa gũka kuona ndagĩtarĩ rĩrĩa nĩ arenda ndarenda kana ithuerĩ nĩ tũrenda kũgĩa mwanarĩ vata ũyũ ukoragwo we very important na thabarĩ ya kũgĩa mwana yagĩrĩrwo nĩ aciari erĩ to gũtirĩ tiga Jesu gũtirĩ mũciĩ mwana wa mũciari ũmwe ĩno nĩ mũthuri na mũtumia makoragwo hau na the problem is o athuri aya ithuĩ tũrora tũkarega gũthiĩ clinic icio cia family planning tũkarega gũthiĩ clinic icio cia mwanarĩ mũrigo ũyũ woka mũciĩ no ithuĩ tũgatigĩrwo kũrera na so mũthuri ũyũ kĩrĩa areka rĩ it is most likely and clear mũthuri ũyũ ndarĩ in his normal state to gũtirĩ mũndũ normal gũtirĩ nyamũ let's say nyamũ normal ĩngĩka ũguo mwana so kĩrĩa kũnindi rĩ mũtumia ũyũ nĩ ekwenda kũũhĩga either through friends or acquaintance ya mũthuri aya close kana family rĩ arĩrio na thionwo at least some evaluation tondũ rĩu rĩ the thing is nĩ akĩrega na nĩnda mwana agĩciarwo gwĩka atĩa ũkũmũroria kuna nĩ gwaku tondũ most likely no ko innocently harĩ we rĩ kuona arona rĩu ngũrora kũ mũcara wakwa nĩguo nĩwona ũrĩa biacara ithũkire no ko ti mwandĩke rĩngĩ biacara-inĩ ciana ici nĩ ndĩrarera ciana ici nĩ ndĩrathi nĩ irenda rĩu ngũruta ingĩ we arona responsibility as in that so kĩrĩa ingiuga na harĩ ũyũ rĩ rĩu no thabarĩ ĩno ĩgĩthirwo na gwĩkwo counseling na agĩtuĩka part of the process no harĩ arũme arĩa maragĩa ciana arĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ na last week rĩ nĩ tũkwenda tũmenye one point and in capital letters and highlighted mũtumia ohanda after 6 weeks no henge kabisa no henge and it's just because thutha wa wiki ithathatũ no henge na nikio wiki ithathatũ ikoragwo anjie family planning so we waga gũkorwo we process waga gũkorwo mũgĩthiĩ nake no mwarie nake actually ũiguaga rĩngĩ mũthuri arauga mũtumia arauga ndekĩra koiro mũthee nĩ anegenaga ndeko mũthee nĩ anegenaga inyuĩ mũthiĩ thabarĩ ĩyo ũbange mũciĩ ũbangagwo mũrĩ inyuerĩ ti atĩ friends wona mwabanga inyuerĩ mwathiĩ rĩ mwarĩrĩrie ũhoro wa family planning okorwo nĩ kambere rĩ mũkiuge no twende 3 years 3 years no mwĩkĩrwo implant ya 3 years ĩgakĩrutwo mũgĩe kana koiro kana kana okorwo nĩ mwarĩkia rĩ mũkĩarĩrĩrio mwandũ marĩkia mekaga atĩa to mũrĩ anini na rũgendo nĩ rũnene tondũ mĩciĩ ĩno mĩingĩ ũrona mathina maya maingĩ ũrona family nĩ kwaga communication na mũno the more of this ni communication in family planning na family planning ndĩtagwo women planning korwo ĩtagwo women planning nĩ mũtumia ũgĩthiaga ayoiki ĩtagwo family to nĩ inyuerĩ mũthiĩ inyuerĩ mũthiĩ mũbange what you want kwĩ options nyingĩ na wona mwabanga rĩ I guarantee you rĩngĩ most likely mũtikũgĩa mwana ũngĩ nginya kahinda karĩa kangĩ mũkenda na the other thing ona atumia ona mũgĩtũhũraga rĩ to nĩ arũme tũrakĩarĩrĩria rĩ ona inyuĩ nĩ mũkwenda mũmenye clinic nyingĩ ũgathiĩ thibitarĩ ĩna andũ mwĩ hamwe rĩ nĩ makwĩraga rĩu nĩ twarie family planning ona inyuĩ njiani ũhoro wa family planning you find yes nĩ matuĩkĩte submissive kũrĩ athuri matirenda kũhĩtĩria athuri nĩ marenda athuri no ithuĩ athuri decision imwe ta cia family nĩ nditũ tũgũkwĩra atĩ githĩ ti ũrĩa ũkwenda tũgĩke ũrĩa ũkwenda no rĩu nao mathiĩ clinic rĩ makabanga family planning ĩrĩa megwĩka to mũtumia wagĩrĩirwo nĩ kũmenya gwakwa ko mũthuri arenda ciana 10 rĩ tigana na family planning inyuĩ thiĩ nĩ thabarĩ akorwo nĩ ũramenya ũkona nĩ tũrenda gwĩka ũũ rĩ then no warie na clinic no ukorwo ke uniform muthuri tondu family planning should be a decision for two omwire ni gwamba gwika family planning twambe tukinye haha no ni tukaruta reke nyongerere njugi atiriri ni kuri kindu turega ko embrace especially ithui Africans uhoro wa gukorwo na mentors na mentees mentors ni aria me iguru rito andu aria turoraga ngarora ndagitari akaroga kuga atiriri nie no nyende kihiko giakwa giikare tohu na acio ri tukama approach tukagia na a relationship ino ri ituteithagia kugia na mihaka ndagitari agithi kuingata mutumia wake ri agetigira namba 1 akauga atiriri mentors yakwa ri mekuga atia
muthuri uyu utureraga ri angimenya ri nona riu hau ni twagia ndagitari ni atuika controlled ni araigwa thiini wa mihaka ati kuri undu atangika ni tondu hari andu mamurikite uguo na maitho hena andu answerable tu ni aretigira kuri maundu atangika ni tondu waria mamuroraga arafu ri ni ari na mentees aya ararera kuri undu atangika ni tondu aya mamurorete iguru kuri mitugo atangi entertain no etigire kugia kampango kana kuuja ti undu ndarenda no ni tondu wariri aya mandorete iguru ri mekuga atia arafu aya nao ndorete iguru ri mekuga atia koguo ni twitikire kugia na andu turorete iguru na angi maturorete iguru twi haha gatagati acio matuteithagia guikara within the boundaries tondu kuri thi itangithie na kuri iguru itangithie ngaigwo haha gatagati-ini koguo aya othe ri ni magiendu ni metikire tondu counseling ni guteithia but after counseling ri twahota gugacoka o haria twari no angikorwo he mundu ngiraga uguo nginya ndi toro nginya nginegenia muthuri wakwa na ngoro ndiramenya ucio angimenya ndiramunegenirie na ngoro ri angeigua uru na no njiro mundu ungikwira haha niwe muhitia haha niwe muhitia inu andu tacio no riwe gutuika niwe driver na kuri urathie no we uretwara no tuli goithia na nyambe jokie ngatho he kiuria nguria haha mundeithie he muthuri haha o girikite muno no kairitu karia no ikana kairitu karia ga 17 karaingatirwo ni mumu wao na kathi kwi boyfriend nyingi karaingatwo ngegwitagwo Jane he mundu haha urauga atiriri mam alifukuza kasizi kangu kadogo kanaitwa Jane nasikia kanaonekana size za Kirinyaga na ako 17 years na ako na mimba ya 6 months. Na sasa hata watu wa familia hawataki kumuona. Nimemtafuta na nimemkosa. Na muombea Mungu amlinde na ajue bado namtafuta na ninampenda. Hata akichukiwa na familia. So Jane, sister yako arauga wetagwo Jane Wabui akauga please omuhurire. Please mwambie niheanite namba yake haha akauga please mwambie anipigie namba yangu ndio hii na mtu yote ataweza anisaidie kumtafuta anaitwa Jane Wabui Jane sister yako ni anagosalia ni koge gutwandikire sister yako ni anagosalia arauga mumu wanyu ni akoigatire but she's ready to take you in umusalie koro no kuria sister akwire umusalie araigwa uronekana Kirinyaga so salia sister yako macio mothe moneka atu guku thiini wa tabarira yake muri hi please nisaidieni my wife anakojoa kwa bed hiyo ni shida ya akili Nyabe, that is very good. And I got that we can touch a family knows reunite. You know, it's yes, that is very good. Godugumo rere tide na necessary wa meciria. Kaige mundu wina thina wa meciria mugimari athugumaga no ethugumire hindi ciothe. So in this case you rauga rege the psychotic, there's a rege after kona dementia na tumaundu tatu. Ideally na nitugite ha maige guthuguma utuko na niko ndi asimu urire guthuguma utuko ri gutira nocturnal enuresis ri ni murimo ukaga hari andu tondu tu expectaga mwana agikinya guthie thukuru ri ni atigite guthuguma urire utuko na the reason is that small percentage ya about 5% ya ciana ni ikoragwo igithie ginya mid school igithie middle school igithie high school ciana gathina kau na hari 5% ya cio 5% ni thia ginya ugimaine na so kiundu kiu no ko kina distress especially hari muthuri tondu ringi ni kiundu atari igwa ni kiundu atari ona na the good thing at this day and age ni magiro mari na mutumia mwauke mathondekwo tondu guthuguma uriri ni kuri dawa na kwahota gukorwo ringi ni mutumia we na gathina ringi just coordination ya kuma mutwe kuharuruka brain ini guthie ginya bladder ini so ni ucio no necessarily thina wa meciria ucio kaingi ni physiological problem ringi mutumia ti kwenda gwake ringi ni nerves ciake ciaregire gukorwo ikemachu uria ciagereire na the thing is demwire ona ni tenda kuran family ini kaingi ungikaigua kuri andu uigua mwana miaka 10 na kindu no arathuguma ri no kaigua ithe kana nyina ni mari na gathina kau at this day and age ni kuri
nĩ ndawa angĩheo na no atige gũthuguma ũrĩrĩ, which so nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ acikto nĩ gũcause distress kĩhiko-inĩ kĩao. At the same time rĩ ndena twĩranĩrĩ nĩ tũraria ũhoro wa postpartum angĩkorwo nĩ mũtumia ũyũ nĩ thutha wa kũgĩa mwana rĩ no athiĩ thibitarĩ arorwo kana nĩ agĩire kĩndũ gĩtagwo fistula, especially angĩkorwo agĩire kana na njĩra ya gwĩciarĩra, koguo nĩ kwenda mũtware thibitarĩ arorwo kana nĩ fistula yagĩire. So no ikorwo ĩkĩrĩa ndĩrenda tũikĩrie na tũgĩcokereria ũyũ arauga good morning, please help me. Very stressed. In fact, tutanaikĩria ketwabe to deal na gĩkĩ. Akauga please help me. I'm really stressed. Bibi yangu saa zingine napata tu mtoi akilia anamwangalia. Amekataa mpaka kumnyonyesha. Help me because I don't know. Akauga I'm fearing for the child. I've even taken leave. The kid is 4 months old. 4 months. Kana kanini. 4 months ni tumite baby blues. Riu haha no tugire ni mild postpartum psychosis. Tiko kana postpartum depression. Koguo mutumia uyu ri ena thina. Hakiri ciake ni nogu. Mutumia uyu ni munogu. Ni munogu to a point ona mwana arirari ni araigua nie ni nogire. Ni nogire. Riu mwana ni abotha. Na ungikinya handu mutumia mwana wake atuika abotha mutumia ucio ni murwaru ni arenda kuroro ucio ni mundu ukwenda kuroro ni mundu ukwenda gutwaro thibitari ni mundu ukwenda environment yake iroro wega muno ti mundu ukwenda gutigwo ro uguo tondu auga ati arerorera mwana kirira na riu ona ni aregete kumuongithia. Yes tondu ucio riu nona ni ambirigia kugia ku reject mwana koguo mutumia ucio ni kwenda kuroro na mutware thibitari na especially ni kwenda ni mutumia most likely two things uguo Jenny uri uguo foyeuga sorry Jenny ni rĩtwa rĩrĩa rĩgũkĩte uguo foyega one yes most likely mwana mutumia ni arwarite it could be most ni fatigue ya mwana to kuri ciana iciaragwo cie korike mwana ucio tu ni endete kurira na irizovaga on its own. Number 2 akorwo mundu uyu ri ona ndaragia na time out to burnout no yuke na most likely depression na mathina mau. I agree with the gentleman na mundu mugima ne uga ne ekete uria kwagiriria take off abe get his house in order na kiria girirwo ne gwika hindi no ete off ri ni athie mutumia uyu a figure out aroroka na some mental problem aroroka no ateithiririo na marore uria meku cenjia dynamics cia muci ucio no kore gutike muire tu wa wira no kore ge muthuri uyu nake ne akwa busy muno mamenyo amekubangania tondu I agree kana kau negligence ino ni kariha mukamiona ugimaino wa mwana andu arona guku barabara mahiana atamanyua jet fuel uguo ni kuga ukora mundu ikarite wago arakario hani akaguruka metha iguru arenda kuraga andu ndari undu ungi arenda ri that emotional changes na maundu mau mothe mareha thina ni most likely mundu ya turamagereire mwana na turameria nyingi wonaga especially hari andu amarika maitu ri ni ati hindi okwari ciana 10 no ariganagira irio ngiagagira gucunga okire ni uko haya ndori urari ni uria ciana ciikite atia that you see it playing ukona nginya ndome ka attention marenda gucikio karigwo ingania niki kiramugia ni to maundu tatu so kana gaka ni gekwenda guceko na muno mutumia uyu ataririo help okay sawa tabarira yanki muri deda tuikirie tuicokereria ni tucokereria na ciuria cianyu hai mimi nimeolewa na mtoto na bwana yangu anampenda sana na nikapata mtoto mwingine na huwa hampendi inafika mahali anasema ati mtoto sio wake niko na stress mbaya juu hajawahi kuwa na mtoto tangu zamani huko uyu ni ahikio na ahikio no kana mwana na mwana ucio edwo muno no ria magia mwana wao eri uyu a reject uyu wagio na ugati wake taike DNA tukirie soke kaida tari kunene ni ngatho nyingi muno ni tuingira haria hetagwo ha gutiri harucini rwa umuthi na he na ciuria nyingi iria yumiria na ciuria ici iroka ni ciuria cia andu nao mena stress
ya gucaria ciana magite akauga Hanjenga, I've been looking to have a kid and my husband is so stressed, what should I do? Ogina Kakawate, good morning Kimode, thank you very much for the show. Mine is different. My husband, we have been looking to have a child for the last 3 years now. My husband has actually stopped talking to me. What should I do? Deda go sinyitithania ni undu wa matha na akauga atiriri hai ni muthuri wakwa ni endete ciana muno na tukigea mwana wa mbere twagia mwana wa mbere ngikira family planning after nitoe it's been 2 years amekuwa akisema anataka mtoto but I'm unable to get a child. Please help, what should I do? Ruino no twigira ninge ogimogo wa meciria kuma haria aria magire mwana twaingira kuri aya marenda mwana umuthuri no igwa toyo arauga muthuri wake riu ndarmwaragiria riu ntukwenda twambe twetikire atiriri ni kuri mathina mokaga na magatuma andu aya mage ciana na community ingiturora especially Africans ri community yo mutumia no okoragwo na thina na it's not always 100% ati mutumia no okoragwo na thina ndimo na muthuri ni akoragwo na thina koguo aya maretha mwana ri no tutiwe how uria mekete so far no ni no demand advice mathi mabe mone ndagitari gikindu gitagwo hormonal profile mutumia no ekwo hormonal profile twambe tumenya atiriri hormones ciake ri iria itaithagiriria kugia mwana ri ikinyete atia estrogen progesterone sikinyete ha muthuri o nake ri ni ekwenda ekwo kindu gitagwo sperm count todo no akoro eho na ni ara perform but out of kiria araheana ri gitira igana nona na no kamwe kendekaga out of millions ugo kora atiriri haria kiria arekereria ri ona kau kamwe ri gitira igana kana karia karekererio ri iraruto itare nguru niona sperm maturity yacio na ni rehago ni hari contributing factors nyingi koguo tukumera atiriri matika lose hope muthuri uyu ni etikire guteithiriria mutumia uyu ni metikire tondu maberie kihiko maria riri ni metikire go seek medical help matie mageketea makoneke ni ndagitari ndagitari ndika ndwarithi kiria kingi kia uyu waheirwo dawa ya family planning na igicoke kirehe thina that must have been atiga masaritie mwana for yo no nginye koro yari hormonal family planning na ni njitikiria njike advocacy here njugi atiriri uhoro wa sindano ni twambe tutigane nayo henda watu ikiraga cia hormones na dayo wikiragwo ukero thutha wa miaka iri thutha mwaka mwe thutha wa miaka 5 ugokoka rutwo koguo ni kuga atiriri ga tube karia twaruta ri ni twaruta haria hormones icio irekiritwo haria dawa irekiritwo no sindano yekirwo ri ingiraga thakame-ini ino ya mieri 3 iyo ya mieri 3 ingiragwo thakame-ini wathecwo after 3 months mwaka mwe ni wathecwo sindano icio inya na reke ngwire dawa yo ni koragwo iri nyingi muno na most of the time ari oraigwo magioka kuga ati ni methete mwana thutha ucio makaga akwiraga ni sindano athecetwo mwaka mwe athecetwo miaka 2 na dosi ya mwaka mwe na miaka 2 no uthie miaka 3 utari mwana na ni ngoretwo na cases nyingi muno arafu uhoro wa issues isiroka ni undu wa ndirenda mwana ni hari kindu gitagwo preconception counseling na kiu ni kindu tutari twa embrace thini wa bururi witu ona thini wa ithu andu irore mahe maundu so dia thibitari ni guturwo na ti guturwo tu ni guturwo muno koguo waigwa waturwo ni kiongo hanini unywaga dawa fulani waigwa waturwo ni kuguru hanini ni nginya nturanagia neighbors rira waturagwo ni kuguru ri wanyuire dawa iriku agakuheiria cia tigarite no uhoro wa kugia ciana ni hari kindu gitagwo preconception counseling na ni ya muthuri na mutumia na ni teithagia ku assess nginya mirimu iri angikoro kwanyu ni kuri history ya hypertension neke to make sure muthuri uyu ri mugithi kwambiriria mugioka kugia mwana ri twambe tuguthimia na tumenye to make sure hypertension ndule na hypertension mutumia kwanyu ni kuri sukari tumenye sukari ni controlled niona ni maundu maingi muno tu overlookaga magacoka guka kuripuka ta bomb na very true, very true. Na kindu kingi ni akiona ithui society ri ni tukwenda tutuike very sensitive tondu ringi mundu uyu muthuri uyu aragia na thina tondu nyina
kana ithe kana brothers nĩ maramu pressure but matiramenya kĩrĩa aragerera utakanyuĩrĩire ndoikerita tondũ the thing is niĩ nĩ nyonete andũ aingĩ marageria kũgĩa ciana na kĩũndũ kĩu gĩkoragwo one kid stress kĩndũ nĩ gĩkoragwo kĩriko andũ agima na andũ maratwarana thabarĩ ĩmwe na kĩndũ kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo mwĩ family mũthengerere mũtiga gũtinda mũkĩingĩrĩra tondũ in most cases itiganaga ĩkoragwo ĩ ndigano tondũ rĩngĩ mũndũ akwĩrwo nĩ andũ ao mũthuri akwĩrwo nĩ andũ ao tigana nake ahikirie mũtumia ũtagĩthiĩra kũhũthĩra rĩtwa rĩu and the thing is nĩ tũĩ it is two of you mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩcekwo ũguo bũyauga semen analysis kũrĩ mũndũrũme mũtumia akĩrorwo hormones icio na arorwo HSG kakĩrwo kana nĩ ahingĩkanĩte mĩberethi na the other thing also yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcirĩria tũgĩkĩmenya rĩ nĩ atĩ matige gweterera andũ nĩ matige gweterera mĩaka the thing is angĩkorwo nĩ mwahikania clearly na mwanina mĩeri 6 na nĩ mũrageria regular gũcaria mwana na mũtiragĩa mũtigathiĩ gũcekwo no mũthiĩ no nĩ mũkwenda kũ-heighten mwĩrĩ icio aeta na muge hĩ nĩkĩ gũkũ kũrathiĩ mwathiĩ thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ no auge ihĩreke tweterere mwaka no in between rĩ onwo nĩ dietitian nĩ mĩrĩre no muono nĩ counselor tondũ rĩngĩ nĩ mũranjia kũgĩa stress na nĩtũĩ mũtumia wĩna stress nĩ hinya gũ-conceive haya mwanjie nyingĩ rĩu mwĩke atĩa na mwĩrwo how you guys mũgũgĩthiĩ through the process after 1 year nĩguo gũgĩaga na what we do kũngĩkorwo nĩ gwacekwo na gũtiragĩa mwana kũngĩkorwo nĩ mwaheo the alternative ya ndawa na kĩ na gũtirathiĩ rĩ matigĩrĩirwo nĩ gũtigana tondũ nĩ kũrĩ other options ndagĩka ĩno nĩ kwa IVF no mu adopt surrogate mothers no mahũthĩrwo there are so many ways kũngĩkinya mbere ya kwamba gũtigana tondũ ũkoraga na especially ũkaigua matiganire either mũtumia agathiĩ akagĩa ciana kũngĩ agĩthiĩ kana mũthuri agathiĩ akagĩa ciana kũrĩa athiĩ mũtumia akaga in that case hau he mũndũ ũrwaraga na to nginya na no nginya twĩtĩkĩre atĩ ti andũ othe perfect ti ithuothe tũkagĩa no the society is so immoral atĩ ũiguaga nginya nĩ majokaga na andũ marageria kũgĩa ciana they are very insensitive na wahota kuga kaugo tu tondũ menya mũtumia ũtagĩte mwana rĩngĩ ona mwana ũcio agĩcoka memory nyingĩ njũru mũno ona mwana akĩrĩra mũtumia ũtagĩte mwana sometimes it becomes a trigger ya meciria kũrwara kana mũthuri wa mũcokia irima rĩmwe rĩũru mũno we have also to be very careful ciugo iria tũrauga ũhoro wa athuri gũkorwo makĩenda ciana is too high mimi nilikuwa na ball lakini ikatoka na husband sasa anataka mtoto nafaa nikae miezi mingapi ndio nishike mimba tena uginaka kwa hai Mike yangu ni ngumu sana tumekuwa married for 6 years but last nikafanikiwa nikapata mimba but ikatoka juu ya stress yenye ninapitia saa hii anataka mtoto na niko na stress hadi sukari imepanda sasa siku hizi hata huwa haniongeleshi hata hakuli kwa nyumba na Kenya bejoe kioria dero imire ono nake oyeri ni dakuma dakuma uria ri arori atirire ange conceive after how long atungimuhe kahinda kaigana atia nigetho he mwana ndayumite ri within 1 month thutha wa mweri umwe no henda no njugaga atirire how stable are you deno eraumire ni mwana oraumire na koguo mutumia ũyũ nĩ affected emotionally ri ni ahonete psychologically ni ahonete ona mwĩrĩ wake ri harĩ thakame eroimire na ti kidogo nĩ eroimire nyingĩ thakame ĩno ri ni arikavĩte tutikamũkuithie ndenge ena anemia tutikamũkuithie ndenge ena stress tutikamũkuithie ndenge atarĩ areĩtĩkĩra atarĩ emotionally stable tondũ wona rĩu twamũkuithia ndenge ena anemia ena psychological torture ndeo nayo ri ni twame predispose kuma okay koguo no henda thutha wa mweri umwe no how recovered are you in all dimensions ginya psychologically ona kuhiru atiriri ni aramon tondu ni arendete kana kala no ni karoimire tutimuhe time ya kumon na kuhona tugicoka riu tumwitikirie kugia kana kangi okay so one muthuri uria ni aretereire mwana ndani ya uma yeah so ni ara pressure ni arenda mwana ungi
na oaya eri marauga taru uyu umwe arauga mahikanitie miaka 6 da ikiuma ni undu wa pressures iria arathiagira riu muthuri ni arenda mwana ungi ni arauga ni arenda magie mwana o ati nginya muthuri riu ni amukireire no na ndararia nyumba ne hado hau ri in is true no magie but we really also tugaga about ige goja kwanza kindu kiria kia mbere twagirwo ni kwiruria ri ndera umire niki why did it come to insanity is doing the same thing over and over expecting nuo ya magia mwana onge immediately ni kumenge na megukorwo ri more into deeper na mathina maya riu menamo na hope te gukiuma but what we do ni kunidi mathie thibitari ndaya na uma ndukanohe ndenge utambite guthie thibitari wirwo niki normally nda nyingi ciumaga the first 3 months na ciumaga the first 3 months ni undu wa itumi citiganite mwiri ni wikaraga ugiskanaga kiria ndirafomu ri ni kiega na mwiri ugiscan wone this is not viable ni rejectaga redo it all over again number 1 hormonal problems na nikiona ni kuri thesha nago ni kuri mundu aragwo insert tondu ni ikoragwo cie verified to the first 3 months maundu maingi ni mathiaga so mutumia ukiri ingimere riri yes muthuri ri tiga kumukua uru na we sometimes what we do rege mutumia ni kuwa nduramenya ona ni maria ndagereire toni ni ndakuite mwana uyu eri ni mekwenda mathie monwo ni ndigitari na meko counseling ni mekwenda maririo na mahero over kironda kiu then matanagia mwana ni meko nidi mathie maikare thi mathie macekwo mutumia especially niki kina thina ni hormones ni nyungu ya mwana tona no ikona thina ne kana ni niki what is this iratuma mutumia arute ndeno tondu twaigagie ringi ataceketwo tuhota kugera ogacira kau tutikugera no tuhota kugera so ni athie thibitari but ideally korwa all done and said no wegeterere 6 months to a year itabe he mwiri hormones icio icoke kira kitu ke reset guthi no kahinda kawa korwa seketwo to na infections no ini causaga miscarriage no ko regiare na UTI kana regiare na some STI kana sexually transmitted kana ona some bacterial vaginosis he kaundu gatumire mwana ucio me ti normal ni abe athie na stress no nginya me manage aikana na stress yohete ndani he kono gwati umwe munene muno ona ni egukorwo we risk ya kurwara depression iria turariria postpartum arumea me uteithika o yate o enye meciria tuongerere tugiatiriri he uri ongi nake ungiri atiriri riu ena nginya sukari riu ekwo handa ne kugia na nda tukumita atiriri pregnancy in diabetes riu ucio ena murimu already wa sukari na ni ambiriria rugendo rwa kuhanda na diabetes ri irehagwo ni hormones insulin it's a hormone riu ni agia hormones ingi na enenge itari balance hypertension. Kogwo no twambiririe riu na ena sukari o henda within a short time uigo mutumia ucio ni agia hypertension. Kogwo ri muthuri ni ukagia mwana waku reke tuge all through ndene igugikuo na mwana ni agoka no ugatigirwo u mwana ni agoka no mutumia agakoroko ugatigirwo mutumia wina sukari ugatigirwo mutumia wina hypertension na icio ciothe ni complicataga riu watigirwo mutumia ketuge kionje wina wonje tu waigirirwo riu nyingi alafu mutumia uyu ni yatiriri ni kumuforce wa muforce kugia mwana kogo watigirwo mundu takwendete kogo ni ukagia mwana but you'll have lost big deal mudume utukumu arumea aria ni aretereire mwana ni arethagathagiite ate kwi mwana guciarwo no ndani auma nake tuko deal nake ate psychologically arume no nginya to get out of cocoon tukoragwo nayo ya stigma ya murimu wa meciria one gutire mundu we muoyo muthi
mutongu muthinu mukuruki utangirwara thina wa meciria na mostly traumatic experience iria turagia na especially kahinda karia twi muoyo ri ni to predispose na mostly ni ciana kaingĩ wonaga kuma mundu utakinyitie miaka 55 hau niho andu acio makona thina ucio wa meciria no agie mundurume ako nindi gwikwo counseling nake na mundurume uyu tutiagirirwo ni kuona mutumia uyu mundurume uyu atariho no you have to see both ogo mutumia uyu guka mumu evaluate ni kiaregire na miscarriage ri no nginya muthuri we akorwo hau niguo riri mathie ri magakona njemwe from the horse mouth ti mutumia agathie kugaga ugire to muthuri ga no kone kuhenia arahenia and mistress starts so athuri aya ni mekwenda na actually ona to athuri aya mundurume wothe hari ari ni tukwenda tutike brothers keeper twanjie gucekana tondu urathie ugakora arume twatuire urera mundu atafe na pubi okay no ugakora arume andu aria arwaru meciria makiria ni arume na mundurume mwarwara meciria ni family na ni generation ya thukio meciria so we need on ithu kwanjia gukorwo tugika atia no mundurume wothe magite ciana mundurume wothe magite na miscarriage ona gukagia na still life mwana agathia gakua ata agiciarwo kana ringi ona mwana goka mucia agathie mucia agakua to ni magikua mari ngenge ni agirirwo ni kuonwo ekwo counseling mutumia agikwo counseling to maga kuhiro over that ni wayo raigwa riu ndane yagia ageka atia ona ni waraigwa relationship nyingi turona ri cina mundu atemeirwo na ku no aroka kurira thakame guku there are some old scars ire macia tene itahonete iroka kuriki ugakorwo na ya rume oraigwa ringi ari relationship ini akihenio mutumia akio handa ya mundu ungi no ru ararehe akauga eno ti yake tondu ni ekire atia so no nginya na ona tukigia family na twika maundu maria mangi tuhiruire mairia cia tene tondu ire mairia cia tene ni rehaga tukoma tutu ni tuorona tugika atia tugiuka family ini arume no nginya twitikire yes you know wiragwo kibundithio ngari we no mo aya ngiothe ni agoroki ona we mundu rumere tiga kwamba kuga ni we no mwamba we urie indi nomo if you are not normal then itikira go seek help tondu wa seek help ni ukwanjia kuona where your force iroka na nikio family tondu warwara ukiriririe ukona ciana tucucu tuguka and the generations to come igo kona thina wa igino ire a simple mistake mental mistake ya make worry ya affect rurire rugima lero ni kurikia turarikia na okiarageria arume na atumia twabe tucokerio kiana arua akauga hi Kiburi I'm Jane please nisaidieni nili notice my husband akona mpango wa kando nikiwa na ball ya 8 months kutoka siku hiyo nilifeel so stressed na mpaka saa hii I'm stressed sipati usingizi I'm overthinking hata kazi zangu za nyumbani na boeka kuzifanya na feel kama niko na shida have a 1 month and a half baby please nisaidieni to wa kirogo muthe acerero ndaika ithano ena mubango ria wake riu hau he kindu gitagwo trust na trust ni twikite injured ni broken actually nikio muthuri acerero hanini kana ya thimu arora thimu hanini uguo ni message andikirwo ino riu mutumia ucio ena meciria maingi na riu haha ri gucoka mwena wa ndagitari njugi atiriri ni mundu nake okwenda counseling na muthuri angitikira mathime ko counseling mariere but as it now ino ni family nyinainia ni nyinainia fio tondu riu we mutumia udangi nginya mwana ni egutwika affected no igwa nginya duties ciake cia nyumba ni araremwo ni gwika mutumia uyu angikoro ni ari biashara arutaga ni gucoka na thi angikoro nona nginya vibrance yake ni mundu nginya community ri ni egucenjia na by the end of the day mutumia ni ekugia na depression koguo ri ni metikire counseling na the other thing twariria rume and very seriously on this mutumia kuhanda ri riu wina andu eri nyumba iyo wina mwana na wina ya nyina na wina mutumia so wahota guthie na kuo kienjia maundu macio ukore uria muma nake uri urona ri ena murimu ta HIV ena gonorrhea ena chlamydia ena mirimu ta syphilis ena mirimu iria toya ati ndiri dariri na riu thina uria wiho ni ati wacoka mucii ri
wahe your conjugal rights ri riu ndunarwaria mutumia tu warwaria mutumia na mwana kana gaka riki ni undu wa syphilis iria woire na kou ri na ni ui at least within 3 months no ikorete kuonekana mutumia ni agicekirwo mbere ri gaciarwo kena congenital abnormalities. HIV the same. Actually, do you know the first yadoria matransmitaga muno ni the first 3 months, especially kuma riria ageire gonorrhea gekiuma mwana aciarwo o no read miscarriage first na agekiuma muno agerere njere ori wata ukora ginya mwana araciarwo gitumumu. We mundurume as well, right? Mundurume, also choices you make during pregnancy. Mutumia nada and henceforth na guthie na kuberere ni very important. Na very important that mubago ya kado mutumia nada. Hata ugacangiriria uciare mwana utarona mwana wina mukigo mwana wina mathina. Eni very true. Utahe maundu mangi na kuurehere mwana innocent mwana wida ya nyina. So ona we mundurume tugikwariria tugiguciririra ri ona egia responsibility ya comment. Giki ti much of a question no ni muiretu ure aria na gora nyina mudu mukwenda nake counseling akaga hanjenga please help me I'm Nimo 18 years old I got pregnant nikiwa form 3 my mom alijaribu sana kunitoa ball hadi ananiweka some things kwa ajili ya mudhamaki but ili fail thank God sasa niko na mtoi wa 2 years akaga atirere the issue is that mom hajawahi kubali huu mtoi hadi anamtesa sana nikienda shule then nikipeleka mtoto kwa baba yake my mom anasema hataki akue huko because anataka kukula doo zenye baba mtoi hutuma akawa sijui what to do but baba mtoi ako responsible. Well twire muiretu ucio ati ndagereire nyina mwana na mwana no wake ultimately na it is very saddening otoya tukua ona tukua uria waigatire ri andu ni arwaru meciria na most likely gutire mundu no mongeka mwari uguo todo risk iria ingiuka no ukore ginya ona mundu uyu ni traumatized na tia kaire tukauge kagima ri bad things could have happened along the road so the sad thing na the thing is ni kabegetekire nyina ni murwaru dio ria kumwariria athia gecekwo to nyina no wena thina clear in that whole scenario nyina no murwaru na nyina murwaru ri riu arwarite such that aga gucunga ni kugia ginya relationship ya nimo so kai kai muiretu ucio na so dio ria gwika but agikome responsible for the sake mwene mwana ni responsible ni undu wa sake ya kana gaka kanini na ni undu wa sake yake ri ni mathie maikare nake mahikanie ona tene ni ona andu mahikanagia maria nini na magaikara tondu wona nyina amenyera gutumirwo mbeca something wrong would happen nigathi mone tangi ararehe thina igwa mwana ni muthiu tondu roi ni rukurengwo haria haria kiria-ini gitingi-ini the other thing also ni ati over time ona uria mundurume ni ekurora ai katirahikania ku no uyu ni ki kurathie ni afange ni amenye uria gwika akao ni mekania ona ndigukiuga gwikwo uguo no cultures ingi ni ukionaga ai ona mwana ni atawaragwo kuri ithe you find mwana ithe agoni responsible doi mwana aria aratinda agituma mbeca ciake ugarikia thukuru de kumukora tondu nyina hari arorete ni egutuma relationship ino thuke no ri ugacafa muno ni kana gaka mwana asante rero turekeria hau ni tumana ka video heka video anyway okiuga kwa herire ni akujira njo ni akujira oro wako ni ndenda kugia na parting shot hinde ngiri ni twathomeirwo kirikaniro no muthi ndio tukiagire guthomerwo niki koguo tuguthoma Luka 6:37 ni kuga atiriri mutigatuanagire na inyuire mutirituagirwo ni Ngai mutigekwanagire na inyue Ngai ndari mwikuagira ohanagirai na inyue Ngai ni ari muohagira iyo ni naingira family ni ni okayega muno no wega ohanagirai na mutigekwanagire tukaga gukorwo na anxiety matagirije nona nake Ngai ndari twikuagira na ni ari tuohagira eni
njoke ngeithie my sister Mary na mundu ranjira ndimuhe shout out etagwo Kathe kuma ni nurse wa EPGH Nyeri itheka muno Kathy no geithie ona arigitani acio ange yes orio kuria Facebook Ann Beatrice magocarie ko majathe ko na moke na ciuria cia maundu maya turoria ni ugukora ciuria cia aina yote ona maiguite Anthony atumite ngeithi no rikora angi gutumacia cia na thutha ndagitari urio haria kaigo ni ndire haria kaigo ni nderongoithia muno ni father Peter Muigai kuria Gathanga asante nyanjania na mwiragira muno na akauga very good turamuhuthiria wira tukerio tondu maria tungatirire kuoneka ujambe njokie ngatho na ciuria iria turorio ni andu gutwirorera na njega ni gutwita ringi na njuge andu aitu ni tukwenda family ni thabari ndaihu na ni thabari ndaihu ni ri maundu maingi na ni ri unexpected na so kiria tukwenda ni oithui turathi kuria uthoni ri kwaria ciana ni cia hikania ri uthii turathi kuria ati ni ithui tukurugamirira ni ithui tuguthie kuria ati ciana citu ni ciathie na wewe mutungatiri ugeka igongona ri ni turumirire ciana ici tukona irathie ku ni ndirio kuria kaigo thibitari itagwo St Peter and Ann Medical Center Rwaka mundu gitwenda ni tukorwo Facebook St Peter and Ann Medical Center Rwaka namba mundu gira utuhuria ni 0722 150 620 asante asante mwageithie muno ni Kiruga Thuku mitambo-ini muno akauga mugeithike muno mwageithie muno ni Billy Boy mani mugeithie sana ni ngatho nyingi muno I think next to nituka thaka video to play next ngatho nyingi muno inyuothe mwakorwo mwe hamwe na ithuĩ asante sana inyuothe mwathie na mbere na gututumira SMS yanyu tugacokia ngatho muno twi haha ni undu wanyu mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.